will guide you through. Ni thabarĩ ya mũthia ya Jack Reriani, mũrũ wa nyina mũkũrũ na mũnini wa President Rigathi Gachagua, na igongona rĩa Mathiko rĩahumbwo riri nĩ President William Ruto, magavana hamwe na atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a itũra, arata, makinyitanĩra na atongoria na andũ a nyũmba kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Munini wa President Rigathi Gachagua agitarĩria ũrĩa mũrũ wa nyina ahuanaga na itemi inene rĩrĩa anyitire mũtũrĩre-inĩ wake. I had an opportunity to thank him profoundly for having seen me through school on behalf of my parents who are lacking. And I feel that the opportunity I had to tell him thank you when he was alive is God who created for me that opportunity. Nake President William Ruto akiuga Reriani arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio na kuga nĩ anyitire itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri na itũra. Vile tumeambiwa alishughulika na mambo ya familia hii, alishughulika na mambo ya masomo ya familia hii. Mumesikia naibu wetu wa rais akisema alimsaidia kwa masomo ama kumlipia karo ya atongoria kĩhĩri ona makĩreha wĩra wake mwega na mĩikarĩre mĩega na andũ a itũra. Define a leader as a person who puts the welfare of the group above himself. It is the same thing with fathers. Even though he has left a gap that is hard to fill, we must strive to uphold the values he advocated for, especially that of selflessness and humility. Kisoma eulogy ya Bwana Jack pale chini inasema he was tired to rely on rain-fed agriculture. I want us to emulate Jack and we revive our Sagana water restoration project ili hawa watu wapate maji. Andũ a nyũmba nao makiririkana ũmwe wao ũkoretwo arĩ mũtongoria wa mũciĩ ũcio na kĩonereria kĩega kũrĩ andũ othe a nyũmba. Imparted on me the importance of a life of exertion as opposed to one of self-indulgent sloth. Kĩrĩ ũguo atongoria morio kũrũmĩrĩra kĩonereria kĩa Reriani na mũno harĩ ũtungati-inĩ wa mũingĩ. Thutha wa kũhurũkia Reriani, andũ marorio marũmĩrĩre mũhuano wake, mũhuano wa kwĩrutĩra na gũthingata mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.